Ngatho ni undu wa gucoka ndeto ingi ningi ni ciaumbukana ciegie DP president uyu muhagure Rigathi wa Gachagua uria watamurwo ni kiama kia UDA a day after gutuika Pastor JJ wa Priesthood Church ni arahanyukio ni undu wa kunyita DP muhagure na mutumia wake Pastor Dorcas muthenya wa ira kumanyita ugeni thiini wa kanitha wake. Ex deputy president aroka guikio ja officially thiini wa kiama kia UDA ta deputy party leader kuria atongoria kiama kiu matongoretio ni governor wa kuria Embu Cecily Mbarire na Hazzon Omar makoro makiuga ati Gachagua ndangihota gutwarithia na mbere kiama kiu kuona he is no longer the deputy president, koguo makoro makimuriplace na Kithure Kindiki. Gachagua kiro he can leave the party if he pleases. Bishop JJ wa Priesthood Fellowship ni arakorwo akihanyukio ni undu wa ndeto ciege muthenya wa ira kuria arakorirwo akinyita DP Gachagua ugeni hamwe na mutumia wake Pastor Dorcas thiini wa kanitha wake wa Priesthood. Ni undu wa gwika uguo gugatuika ati JJ arahamurithirio ira rucini kiroko tene mucii gwake ni andu marari na ngari tari namba makimwira ati ndagirire gukorwo akihost Gachagua thiini wa kanitha wake, na ni JJ wakorwo akiumburania ndeto ici ciegie maria maragikorwo magithie na mbere gugituika nginya mwena wa DP Gachagua nake ni ararutiirwo mukana wigie guthie kanitha kunyitanira na Akenya makiria gicigo giki gia gatagati wa bururi, na ndeto ici ciakorwo igitenderithio makiria ni Gatonye wa Mbugua thiini wa mutambo uyu makimemerekagia kuria makorwo makiumburania uria JJ aragikoretwo akirigicirwo ni andu fulani makirega akorwo nginya agikinya kanitha wake kuria muthenya wa ira arehoketwo gukorwo akihost XDP Rigathi wa Gachagua, na JJ gugituika ati arafocirwo gukorwo akiura mucii gwake na ngari tofauti niguo agikinye kuria kanitha-ini. Ndeto iria ithiete na mbere na gukihahura andu aingi muno ni kuona uria efforts cia ku make sure ati Gachagua ndararia in Mount Kenya region ni ciakorwo igikinyaniria kuona mucemanio uria urakiri wa Ngaruya. Even turakorirwo tukiona lawyer wake Ndegwa Njiru uria uranyitanirire na atongoria age siasa hamwe na aini magitumira thimu gukorwo makihe Gachagua kanya arie thiini wa mucemanio ucio ni undu wa mikana iria igikiritwo. Koguo ni maundu maingi maragithie na mbere na kwiyumiria na mothe tugukorwo tugigukinyiria haha. Koguo make sure ni uratana on your notification na uga subscribe niguo hingo ciothe ugagikorwo uri wa mbere gukinyirwo. Tucemanie na next one.